Aya, tabarĩra nĩ wathiĩ kũ? Ũmũthĩ njũkire mwena wa Kiambu, Kiambu taũni. Tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ũmũthĩ andũ mathiĩ mĩhang'o ya gwĩka atĩa, mathiĩ kũ, maumire kũ, mokĩrire thaa cigana, tondũ gũkũ ũguo kwĩna andũ aingĩ, na gũkũ thutha, na gũkũ stage-inĩ, gũkũ ũguo andũ mathiĩte. Reke tũmenye mĩhang'o ĩrĩa mathiĩ kũruta. Tabarĩra nĩ wathiĩ kũ? Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua, reke tũmenye kũrĩa andũ mathiĩ. Njĩtagwo Michael Wanyingĩ. Yes, Michael. Ĩĩ na ndutaga wĩra gũkũ Kiambu, ndathiĩ kwendia kũhingũra wĩra wakwa. Ĩĩ. Wĩra waku nĩ wa gwĩka atĩa? Wĩra wa iratũ. O, iratũ. Gũtuma iratũ kana gũthondeka iratũ kana? Kwendia iratũ. O, kwendia iratũ. O, rĩu wĩra waku rĩ, ũrutagĩra nĩ haraihu kuma haha? No gũkũ area ya Kiambu. O, na ũhingũraga thaa cigana? Hingũraga thaa thita. Thaa thita cia mũthenya? O hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo andũ makoragwo manjĩtie gũka taũni? Ĩĩ gũka taũni. Ĩĩ. Ũngĩhingũra wĩra wa kwendia iratũ rũcinĩ rĩngĩ no wage customer? No wage customer, nĩ kũringanaga na mũthenya ũrĩa wakĩa. Ĩĩ. Rĩu thigũkũ ĩkĩingĩra rĩ, ithuĩ wĩra ndũgũkorwo wĩ mwega nĩ tondũ andũ nĩ maragũra iratũ cia gũthiĩ thigũkũ? Nĩ kũringanaga, nĩ kũringana na uchumi ũrĩa ũhana. Ĩĩ. Ĩĩ. No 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 wĩ hopeful andũ nĩ megũka? Tũkũ hope Ngai no mũnene. Ĩĩ. Aya, thengiũ mũno nĩ gũtwĩra ũrĩa wĩkaga na kũrĩa wathiĩ. Njĩtagwo Isaac. Isaac? Eh. Isaac ũ? Rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ. Eh. Ah, manjoe ka Baba Jose. Baba Jose? Eh, ama Baba Jose. Yani. Baba Jose. Eh. Ah, rĩu Baba Jose rĩ. Eh. Nĩ ndĩrona rĩu we wendagia tũthwiti haha ũguo, rĩu we wĩhoka gũkũ ũguo. Rĩu wĩra wĩra ũhana atĩa ũmũthĩ? Ah, wĩra ũmũthĩ ti mwega biũ. Na nĩ rũcinĩ. Wendagĩria kũ? Wendagĩria kũ? Kiambu stage. Kiambu stage. Yeah. Andũ matiragũra kana nĩ andũ matarĩ kuo ah, kana nĩ rũcinĩ, nĩ rũcinĩ. Eh. No wĩra nĩ ũkwagĩra. Ĩni. Eh. Haya, rĩu thuti ta rĩu ici ĩno wendagia atĩa thuti? Ikũmi. Ikũmi. Thuti nĩ ikũmi. Ka na hena kamũthuguiti haha, kamũthuguiti nĩ mbeca cigana? Hau nĩ ka 30. 30. Gacibũ? 50. 50. Na he he tũnyamũ tũngĩ twĩ haha nĩ nĩ tũtũ tũtũ nĩ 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 njũgũ. Ĩni. Tũcũgũ. Tũtũ nĩ mbeca cigana? Kau rĩ kamwe nĩ 30 twĩrĩ 50. Kamwe 30 twĩrĩ 50. Ũguo wagũra twĩrĩ bei nĩ nini. Ĩni. Oh. Haya, rĩu we ũkagĩra thaa cigana nĩguo ũthiĩ kũruta wĩra ũyũ waku? Njũkagĩra thaa 11. Ngathiĩ Ka, ah, nikaenda nikaoga. Ũgathiĩ wĩra. Acha. Kwanza nikaenda kwanza nikaoga, eh? Sasa ni kutoka hapo nikunywa chai 6 saa moja na kuanga nimeanza hii kazi. Saa moja ushaingia. Eh, nishaingia. Ushaanza kuzungusha kuzungushia watu sweets na handkerchief na sweetie. Eh, kabisa. Hata sasa hivi nimekuwa kupelekea wengine huku lakini sasa ndio naelekea stage. Alafu unafunga kazi saa ngapi? Penye pesa inashikia. Ukishika sasa pesa yako yenye unasema ukishika mzuri ni kama pesa ngapi hivi kwa siku? Sasa tuseme siku yenye unaona siku, unajua siku zifanani. Kuna siku unaweza shika hata 3,000, 1,000, 500. Sasa kama hii ya leo ni hii inaonekana tu hii ni ya 500. Hata unaona siku, unajua siku njema huonekana asubuhi. Ni ukweli, ni ukweli. Lakini sasa hii ya leo mimi naona tu hii ya 500. Sisi sasa tunakwambia kazi yako leo itakuwa poa kwa sababu umeongea na sisi. Thank you nĩ kwaria na ithuĩ na gũtwĩra wathiĩ kũ. Aya, ruta wĩra, ruta wĩra, ruta wĩra. Aya. Ah, njĩtagwo Grace Waithĩra na ndathiĩ Kiambu store, ndathiĩ store. Ĩĩ. Rĩu nĩ store yake? Kiambu harĩa ũguo thibitarĩ-inĩ. Ĩĩ, hetagwo Kiambu. O Kiambu o hau nĩ handũ hetagwo store. Store, Kiambu store. Ĩĩ. Rĩu wathiĩ kũgũra kĩ kana wathiĩ gwĩka atĩa? Okay, ndathiĩ kũgũra irio cia ngũkũ. Ĩĩ. We nĩ ũrĩithagia ngũkũ? Ĩĩ, nĩ ndĩithagia ngũkũ. Ngũkũ cia nyama kana cia matumbĩ? Cia matumbĩ. Ĩĩ. Ũguo wĩ mũndũ wa biacara, mũrĩmi wa ngũkũ. Ĩĩ. Wagĩra tabarĩra ya Inooro ĩtagwo Mũgambo wa Mũrĩmi? Ĩĩ nĩ ndĩroragĩra. Ĩni. Nĩwendete? Ĩni. Twĩre gatabarĩra karĩa gagũkenirie mũno. I mean, nĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroragĩra Kumkumbagia. Oh, Kumkumbagia. Ĩ tabarĩra ĩyo nĩyo yaku favorite Inoro. Ĩ nĩyo yakwa ĩyo. Eh. Rĩu warĩkia kũrĩithia ngũkũ mũthenya hwaĩ-inĩ ũgathiĩ kwĩrorera Kumkumbagia. Ĩni. Ĩni after kũigua matangatho. Ĩni ngaigua. Rĩu wĩra waku nĩ ngũkũ tu kana harĩ wĩra ũngĩ ũrutaga na ngũkũ nĩ side hustle? Taga. Ĩni. Ũguo ndũtindaga ũkĩrĩithia ngũkũ thaa ciothe? Ndangĩrĩithia ngũkũ thaa ciothe. Eh. Haya, rĩu ngũkũ rĩ, wacigũrĩra irio rĩ, irio iria wathiĩ kũgũrĩra thaa ici ciĩtagwo atĩa? Nĩ cia nĩ broiler, nĩ cia ngũkũ cia broiler tondũ nĩ ndukanagia na kĩrĩa na mahuti mangĩ. Ĩĩ. O rĩu ĩtagwo njiguaga irio cia ngũkũ he chick mash he anga rĩu ici ciĩtagwo atĩa? O nĩ ũguo ũguo ũrauga rĩu. Hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Aya, rĩu nĩ ũrabanga kwendia tũgũkũ twaku Dithemba? Ĩni, nyone mbeca cia thigũkũ. Ĩĩ, ũguo no nginya ũcihe irio cihũne wega cigĩe nyama. Ĩni. Aya, thank you mũno, thank you mũno nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ. Aya. Aya. Thank you mũno. Aya.